Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. The comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Good morning, kiroko kia umuthi ari tariki 8 mweri wa kanana August mwaka wa 2025 ngehoka ati ni warahuka thayo ni wega muno makiria ni gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi guku gwa Kameme TV thini wa arahuka rikiratha ari muthenya wa Friday we hamwe na nie mubi wa Chege na tugukorwo tugitwarana hamwe kwambĩrĩria thaa ici nĩ hĩndĩ cihanda wega thinashara na ndagĩka 2 na tugukorwo tugitwarana nawe nginya rĩrĩa cirihanda thaa 4 tukorwo tukimenya ũrĩa maũndũ matariĩ gũkũ bũrũri-inĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kaunti itiganĩte muno makĩria tukirongoreria kaunti cia Mount Kenya we haria hothe uri na uthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ kana social media mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa X kana Twitter @Kameme TV Kenya utwire uratwirira uri mwena uriku maundu matariĩ muthenya wa umuthi na be urona igicera hau gicicio-inĩ gĩaku no ukorwo ugitutumira ndumiriri ya rucini rwa umuthi ngikorwo hena ndumiriri ungikorwo ukienda gutumira mundu o wothe rucini rwa umuthi ni gukorwo ngimiamukira na njira njega muno makiria ni maingĩ muno tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi kana rucini rwa umuthi ririkana hena maundu maiganona makoretwo makihanika kiumia giki na muthenya wa ira hena ndege ya Amref irakorirwo ikigwa mwena wa Githurai kuria mwena wa Mwihoko maundu mamwe maria tugukorwo tukimurika rucini rwa umuthi maundu maingĩ muno makiria oro hamwe na maundu mega maragithie na mbere kuria mwena wa Kasarani Stadium mbĩtĩka cia Chana no irakorirwo igithie na mbere muthenya wa ira Harambee Stars kana Kenya ni marakorirwo making'ethanĩra na timu kuma bũrũri wa Angola koguo ni tugukorwo tukimurika maria mothe meguthie na mbere muthenya wa umuthi uria andu marauga kana hihi timu itu ri ni gukorwo ikiamukira kimanjika kia mbeca iria makorirwo makirirwo ni President William Ruto muthenya wa ira ngwiciria marakorirwo magithie draw ya 1-1 agikorwo ndirahitia mundu gitwo JM ndirona akihe side eye bombastic side eye ari wa video nanomirira bitika ici ndiraromireire marathire 1-1 ndirakorirwo ngiona itagwo atia iyo maroraga thutha wa gutekumenyekana ni VAR kana itagwo atia iyo uguo itagwo koguo mundu gitwo JM ni gukorwo agituhe icio ciothe uria maundu marakorirwo magithie na mbere agikorwo ni we ni urakorirwo gikinyia thiini wa Kasarani Stadium no ukorwo ugitwira maundu maratariĩ atia no ndiraigua atiriri andu makiumagara ri kwina amwe matarinukire na kindu gigwitwo thimu ni undu maundu matiganite nimo mothe ni tugukorwo tukirora rucini rwa umuthi na no tugukorwo na ndereti itiganite ririkana muthenya wa umuthi itukoragwo tukimurika maundu megie utamburukia wa mahinya devolution na maya mothe tukiarĩrĩria ririkana kigomano kia devolution ni gigukorwo gigitabanio ciumia igiri uguo ciukite kana wiki imwe na nuthu kwambĩrĩria tariki 12 nginya tariki 15 kuria kaunti ya Homa Bay koguo ni tugukorwo tukinyitanira na arugamĩrĩri a wadi kuma mwena wa Kirinyaga oro hamwe na kuma mwena wa Mboro matwiri atiriri mubango uyu ni uraterefwo na njira iria yagiriire ni mateta maingĩ makoretwo makiyumiria muthenya wa ira arugamĩrĩri matiganite a society aria marugamagirira thate cia kahua na ambunge matiganite kuma Mount Kenya ni marakorirwo magicemania makiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ DSS koguo ucio ni uhoro urahutia mũrĩmi
na muno makiria kana uhoro wigie utamburukia wa mahinya na ambunge acio ni marakorirwo makiuga uyu ni undu umwe na gukorwo makiuraga uhoro wigie devolution kana utamburukia wa mahinya gukorwo makigathika uhoro wigie DSS koguo ni tugukorwo na arugamiriria wadi kana MCAs makorwo magitutariria maundu matariatia mwena ucio no gutugukorwo tukiariria uhoro wigie ungumania ririkana hena riboti itiganite ikoretwo ikirekererio EACC nirakorirwo igitariria uhoro wigie honge iria igumirwo muno makiria ni ungumania bururi-ini honge itiganite irakorwo ikimurikwo ministry ya ugitiri wa thiini ruhonge rwa borithi na ingirakorwo ikigwetwo no ningi uririkane muthurimi wa mathabu ma thirikari Auditor General no arakorirwo akirekereria riboti igie mbeca iria ira ciurite nginyanagia na riu kugerera rurenda rwa eCitizen makiria ma ciringi bilioni 9 mumothe ni mamwe maria tugukorwo tukimurika thiini wa ikereka ritu ria keri na tugithiaga na mbere ya tunyitanire na mundu ugwitwo GM Karanja ni wega tukorwo tugitwara tabarira eno mbere ya Ngai nigetha maundu mathie wega uria kwagirire reke tuhoe Mwathani Ngai baba ni tuka mbere ya kurucinirwo mothe tugikugoca na tugigucokeria ngatho ni gutwarahura turi thayo na gutukinyia haha rucinirwo mothe ni wega muno makiria ni undu wa ugima mwega wa mwiri na gukorwo utumenyereire uguo utumenyereire Mwathani ndahoera aria othe maratereba tabarira ya umothe ukorwo nao umarathime no matongorie ndahoera producer wakwa mundu gwitwo Zack director wakwa mundu gwitwo Simon mundu gwitwo Shege mundu gwitwo Kila na aria othe makuruhanite thiini wa tabarira ya muthenya wa umothe matongorie na umarathime ningi ningienda kuhoera ageni aria tugukorwo na rucinirwo umothe reke mierio yao na ciugo ciao ikorwo ciri cia kuguna aria othe maratwirira rucinirwo umothe ningi ningienda kuiga aria othe maratwirira rucinirwo umothe mbere yaku na moko-ini maku umatongorie mihango-ini ya muthenya wa umothe thengiu muno makiria ni gukorwo mwihokeku na gukorwo uri na ithwe rucinirwo umothe thengiu muno Ngai baba ndahoya maya mothe titikitie thiini wa ritwa ria Jesu amen thegio muno makiria uguo ndakorwo ngikwira araniria hamwe na ithwe mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa X @Kameme TV Kenya na be urona igicera no korwo ukindumira ndumiriri wikuria guothe uratwaririra muthenya wa umothe guku bururi-ini mwena wa diaspora ni gukorwo ngiamukira ndumiriri yaku na njira iria yagirire no kwa kahinda gaka ri ni wega tukorwo tukirora uria riera ritarie kwa ihinda riri guku bururi-ini county citu cia Mount Kenya muno makiria na gikorwo ni urenda gucera hihi mwena wa Dubai New York mabururi matiganite tauni itiganite ni wega ukorwo ukingetia uria riera ritarie ni gukorwo ngicoka na mundu gwitwo JM kahinda gatari kuraya
ngatho muno makiria ne guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi thiini wa Arahũka Kĩratha tuthiĩte wega muno makiria mundu gwitwo JM Karanja haha nigetha tukorwo tukirora uria ngathĩti citu cirauga atia, People Daily irauga atia, Daily Nation irauga atia, oro hamwe na Standard, na ndagukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ oguo ndakorwo ngikwira mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya, ririkana no ukorwo ugiturumirira thiini wa YouTube na ningi na mbeo urona igicera hau ri no ukorwo kinyandikira ndumiriri ujire uria maundu matariĩ wikuria guothe uratwirorera kana uratwamukira rucini rwa umuthi, na tutegute mahinda muno makiria ri bwana JM, drum rolls. Tubatie gukorwo na mundu wa ndarama haha nacokaga kona gathani karia kagabaga chia tukamenya riu ni hindi. Good to see you. Good morning. Good morning too. Uhoro waku? Niĩ ndĩ thayo kuma kwĩrĩgana Ngai nĩ amenyereire. Amen. Na ngakena muno nĩ gũkuona. Yes. Nĩ ngenaga muno hĩndĩ ĩrĩa tũroka haha tukanorana. Yes. Nĩ Gĩkũyũ ugaga ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Rĩu nĩ ngenaga muno rĩrĩa twĩ haha tukanorana tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũire. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa tũracenjania meciria nake mwĩroreri agagĩthikĩrĩria marĩa twĩ namo rĩ. Yes. Nĩ tũkenaga muno. Hatirĩ ũndũ mwega ta ũguo. Ĩni. Kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa? Kana kihana atia tondu tutire turatiriha gitire kinya muthia kirarikirira ni kiumia gikoretwo gikiega muno. Yes. Ngakena ni nyumagarite guthi gucemania na andu hana haria ina gwithirora haria na haria ungigirira thiringi ni tondu utamerithitie ndatiga kuhanda kuo no mwaka wikare ugiethaga king'otore hana haria niguo ni na ira ri hwairi ndirona ta ndironire ngirorera muthako wa Chan ri ndirona mundu kuhana kuria Kasarani niwe ndironire kejugetinie tiwe kejugetinie githaa kiu ri ndironire ndathie na niĩ ndirakaiguagira kwahota kwaga kwagira tondu in a span of 2 months nĩ ndete thimu igĩrĩ. 2 months? In a span of 2 months. Kawigaga thimu yaku ku JM? Yo ni ki 2 months? In a span 2 to 3 months nĩ ndete thimu igĩrĩ koguo na ndireciiragiria mũbira ũyũ gĩthaa gĩkĩ waingĩra na Kenya nĩ abataru kwahota kunyitana economy ti njega arabu nĩ ndirakĩonaga mĩcokere ya kũrĩa mwena wa Thika yahota kũndehera thĩna nĩ ũndũ wa nĩthiĩre nĩ ũndũ wa ũguo bara irakĩhingwo na ndingĩrakĩendire ndare bara ningĩ ndoke no nginya harĩa Ruiru nyone nĩ gũkĩire njokororo ĩni na namenya mũndũ ta Chege nĩ egũgũthekera akwĩra ai wĩna ma nĩ ũraire nyũmba we ũguo ndingĩkĩendire mbarĩ nĩ we nĩ ndĩrerora harĩa ndĩrarĩ na nĩ ũreroreire na jeshi yakwa tũkĩrorera bao yakĩingira tũgagĩcerekera wega na ngakena muno. Alright. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wega ũrĩa maũndũ maragĩtariĩ nĩguo no ũndũ wa bata nĩ ta Harambee Stars nĩ ta mena potential ndiramenya mũno kwanja. In fact twĩta bũrũri-rĩ twĩta bũrũri-inĩ Kenya nĩ gũkoretwo na tũmaũndũ tũingĩ mũno tũkoretwo tũkĩima andũ mwĩhoko. Yes. No Harambee Stars nĩ kana timu itũ ya Kenya yes nĩ cokeirie a Kenya mwĩhoko kamoni igithe Kenya he maundu twinamo mabata hena kindu twina kio gya gwitira yes na taru ngirora nginya uria kiharo kiraiyurite muthenya wa irari nikionereria gi ati miaki na nyota wa andu wa kwirora mubira ni urathi wa ndandukite no horo yo actually reke turori horo ucio tondu ri niguo uri nginya ndirona ngatheti ya Daily Nation ni utamburukitie People Daily oro hamwe na Standard koguo reke twariririe hanini niguo na bao irari 1-1 hena confusion ni ndu wa VAR hena confusion eho kwina gwiciria hau gaberere kwina aria marakorirwo makimemerekia ati ni Angola marari na bao igire no thutha wa VAR kurorwo ironania bao iyo ri ndinaikio na njira iria ki ndinaikio na njira iria yagirire yes niguo eketwo thathore kiria mubira ucio uria urahanikire urathakirwo kuma muthenya ira themwe yes na kwi ndagika ya 21 muthaki gwitwo Marvin Omondi ni araheirwo red card yes koguo timu itu ya Kenya irathakaga
ina athaki 10, timu ya Angola ina athaki 11. 11. Na riu maragithii uguo marathaka me 1-1. No ndagika-ini ya muico ya mubira ya second half niguo gurakihanire ta timu ya Angola ya Igeri. In fact niona ni dramakite muno. Dronete ta Igeria na nigetha witikia andu ni marerora mubira ri muno ri nie ni ndikana kanjitaga Anko getagwo Victor na nito ni kiarerora to ni kendete kwirorera muno koniko karahurire karanjira Anko aijaingia tondu ni guragitwikire muthaki ucio arari offside. Ni araigitwo offside akiingiria ndarari haria abatie gukorwo ari na nikio bao yo iragitwikire ya kuregwo na mubira urakirika ni 1-1 na timu ya Harambee Stars ni ronania kio kinene muno tondu uhoro wa ati second half yothe marathakire me muthaki umwe less nikio kinene muno tondu umenye ungirora uria kiharo gikoragwo gibangito thiini wa athaki acio 11 uria kiharo gikoragwo o mundu ni ari position yake iria akoragwo ahetwo koguo na kaingi ni kuri kindu gitagwo kana man ikara na mundu waku game igicaca muno captain amuraga muikare na mundu koguo already Harambee Stars kana timu ya Kenya he mundu umwe wa timu iria ngi ya Angola utara na mundu wa guikara nake na riu ni ihoro rirariho no maronekana njamba icio citu cia bururi cironekana gukorwo cigithaka no camba munene muno na cirakigitira uhotani wao riu kiria tugietereire ni ati riu ira ni marakigirire ningi o mundu matano. Haya nyitirira reciria riu oro hanini tu ngorwo ngimenyithia mwirori wa Kameme TV na ni horo tukoretwo tukikumenyithia uhoro wigie Sawa Milking Jelly na gatano mweri 8 mweri yo kambuni ya Pwani Oil ni gukorwo igicera itura-ini ria Kajuku ya Gathigi mwena wa Githunguri niguo kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria na nimeguka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku nira kamika na njira iria yagirire wationa ndengihitha iria koguo we murimi ni wega gukorwo ukiyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna uri murimi kuria mwena wa Githunguri. Ririkana ni umuthi tariki 8 mweri uyu wa August mieneo ya Githunguri nigetha ukikorwo ukigunika na Sawa Milking Jelly maundu makorwo makigunika kana makorwo magikara na njira iria yagirire. Ngatho muno makiria inyothe murathie na mbere gutwarana hamwe na ithui rucini rwa umuthi tuthiete wega muno makiria tukiroraga uria maundu maikarite thiini wa gatheti citu turamurika gatheti ya PD na ginya ona Daily Nation gatheti ya Standard ni horo wikirirwo muno makiria na GM ukoragwo gitutaririe horo wigie uria maundu maratarie muthenya wa ira na agikorwo no ririkane muthenya wa Tuesday nirio Angola mathakire na kana Uganda mathakire na muthenya wa ni Tuesday kana ni Wednesday timu ya Kenya kana Uganda gwiciria ni Angola na tukiurania atiriri nirio Uganda makorirwo makiringwo gwiciria ceri bao 3 noti ni Angola by the way kwari na tukiurania atiriri hihi agikorwo makorwo makigutha Uganda na njira yo ri bururi wa Kenya ri ugathia atia hihi in fact gwiciria uria turathie tuthiete ri timu ya Kenya ni ironania go prove andu aingi wrong tondu onokorwo andu aingi ni Kenya aingi ni marasupportaga timu ya Kenya ri amwe maramisuportaga to ni timu ya Kenya no amwe matiramisuportaga ni undu wa witikio uria menaguo no ni undu uria mathiete magiprovaga ri it's a team to bet for na makiria game ya ira ni ironanirie wihariria munene wao muno na skills nene muno tondu angikorwo ona muthaki umwe wanyu ahetwo kadi ndune na mugathaka mwe one man less
nĩ mũkũhota gũthiĩ ndiro ri kana kũiganania bao ĩmwe kwa ĩmwe ri nikio kinene muno na riu tugietereire ngumuthorano ĩrĩa ĩgakorwo kuo muthenya wa kiumia gatagatĩ wa Kenya na Morocco na ndio yo kuigira beti ĩrĩkũ Kenya na Morocco ehe we muthenya wa Sunday we na Morocco already ni mathakite na was it didalirikana wega no Morocco titimu huthu that is the, not Angola not Angola tukoretwo turoragia Angola imatiko maremu na ndukariganirwo na timu ĩrĩa yambĩrĩirie na bũrũri witũ wa Kenya timu ya DRC Congo au nayo titimu huthu koguo riu ngwĩciria nĩ kahinda ithuĩ twĩta bũrũri wa Kenya rĩu twambie kwerekeria maitho maitũ harĩ World Cup tondũ rĩu athaki aitũ kũringana na ũrĩa marathi magĩkaga rĩ na ndũkariganĩrwo ndakwĩrire Mumbi athaki aya nĩ arĩa mathakaga locally ti arĩa mathakaga nja wa Kenya koguo nĩ kĩonereria gĩa atĩ Kenya nĩ tũrahota guthondeka na guthagathaga athaki aitũ na tukaruta andu mena iheo njega muno na koguo ni tugweterera nginya kumana na bitika ici ni tugweterera kuona athaki aitũ makimurikwo nginya ni timu nene tuone athaki makio ni timu ta Manchester United Chelsea dio koragwo ya support na gwiciria kwende da supportaga Chelsea no thiku ici ngoragwo tu kuria ndirithio kuria no riu na negwiciria ndio kani wetwaragia horo yo tukiuga atiriri gaka gegukorwo kari kanya ka international leagues gukorwo makimurika na makirora ni amarathaka wega muno makiria koguo gaka ni kanya kega muno kuri athaki a Kenya ona gikorwo ni aria mathakaga thini wa local teams makorwo makimurikwo no heno ndogi mundu gwitwo JM heno horo wigie riri uhoro uyu wa ugaruruku uyu ri tondu gwiciria miaka ya hau gatene ungirora 80s Fururi wa Kenya ni wekũranirie angikorwo ni football. Iguo. I mean ni makoragwo na mayo. Ona ngiririkana mwaka wa 1987 riria tuanona bitika taishi kuri kihaneka fururi-ini wa Kenya. Miaka-ini ya 80s na angikorwo 1987 ndamete ka history ona angikorwo no wega gukorwo kimenya maundu maya ni twanona fururi wa Kenya wikirire muno bitika cia football maundu maya mothe ndiramenya kana hau ni kaundu kega tubatie gukorwo tukimuhe mahua make President William Ruto uhoro wigie ugu akoretwo agikirira mathako football kana mawani maku ni mariko exactly in fact ni ndio mwe waria tutatwaranaga muno na William Ruto no ni uhoro-ini uyu wa uria ayukitie timu ino ya Kenya ni kuringana na ni ndiraigwa njiganire na ni nguririkana nginya hindi ria twi primary ni weragwo watuika namba cigana na ni ngakuhe kindu mundu ni aiguage na kimoral kiu agiete akienda kuheo motivation yo so I feel nginya u aramerera kimanjika kiu kia besha tunwaririkana amerire matoria na makoronio makaumira haria gacumbiri-ini ni akamathukira milioni 600 na akimera hari o muthako o wothe matuika akuhota o mundu milioni ĩmwe ngwiciria bado beshe kimanjika kiu atukite wa kumerira ri nikirekera imwana icio rugari muingi muno na bado nginya uhoro wa bitika ici gukorwo igitabanĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya bado ni achievement tikaundu kahuthu taru ndahitukira hau ndona kuma Roysambu guka nginya Garden City ona in fact ngorigitwe kande mucerere tondu hahana muthenya ni utheri uria wiho matawa mothe ni makanu ki ukona kuna improvement nene muno na nginya kindu ta mutambo wa VAR gukorwo twina mutambo wa VAR ni maundu tutari tuona koguo na nginya mieke ya biashara iria gukorwo igitigwo ni mathako maya it's a plus. It's a big plus. Tukehoka ati ona bitika ici ciatirihwo uria guguthie a Kenya mahote mage kuhota ni undu ugukorwo thiini witu na thiini wa thirikari gukorwo igikirira muno makiria tondu kuringana na mithako yo tuonete magithaka na DR Congo magithaka na Angola
I mean ni maronekana mena potential ndene muno makiria koguo thirikari ni ibatie gukorwo igikirira nigetha next time ri magakorwo thiini wa World Cup no he no ndungi tugithie thiini wa story gie uhoro wigie e-Citizen ri ndrona Daily Nation na Standard ni mekiririe uhoro cio muno makiria ri heno horo wigie hooliganism ndirakorirwo ngithoma ati Kenya ni irakorirwo kihuro fine ya 2.7 million gucia ni 2.7 million ni undu wa betika iria ciathakirwo muthenya wa Sunday hena maundu matathire wega Kenya gukorwo mena mitugo itagiririe nginya hena aria makorirwo magiakia mwaki thiini wa one of the kiria kundu kumwe thiini wa stadium uhoro wigie motorbikes uria ciathiurukaga hau mitugo itari miega ona gikorwo ni wonire mbica imwe igithiuruka hena ka hooliganism keho katari kega na ni tuonire nginya andu amwe magitoria maabitha borithi na makingira nginya matari na tickets one ni kaundu garangicora mbica njuru muno tondu wa mbere mbitika ici cia CHAN ni mbitika irerorerwo thi ngima to Kenya to Africa indi ni thi ngima na gwiciria wa mbere kiria gigubatara gwikwo ni atiriri wa mbere gutigirirwo ati mundu uri uraingira ni mundu wina ticket na tu ni mundu wiguriire ticket ni undu wa wendi wake wa mubira tondu ni gukoretwo gukigia ngunyangano ati kwina ateti amwe marahe arumiriri yao tigiti na makiria bitika iria yahanikire ya mbere ya ira ndinaigua inegene riu muno no bitika iria ciahanikire cia mbere ni kwagiaga na tumanegene ati he ateti maraheire arumiriri yao tigiti no menye the moment wahe arumiriri acio ndui ni criteria riku yatumika tondu ene ni tigiti ukuneana thie muneane ici koguo mbuto cio gitiri ni igubatara ciongerere gikiro kio gitiri na nigetha bururi wa Kenya ndugagithukirio mbica yes ni horo tuguthie na mbere kumurika na uria thirikari gukorwo kingethanira na maundu mau muthenya wira kwina aria marakorirwo makinuka matari na thimu ciao ino maundu ta macio ri ti undu mwega tondu ringi kwina aria marathire maundu ta maya matiagaga no ti kamutugo tungienda ati gukorwo tukiuga atiriri ati iyo ni kawaida hapana ucio ni undu tufatie kwirigirira tufatie kunormalize tufatie kunormalize yes na guthia thimu ni maingihire muno uici wa thimu ndiui ni niki no ndiui but no taru I think on Wednesday daumaga tauni jikarite bathini ndi haha na hena mundu ngi wi haha kando wakwa edirisha-ini aratumira thimu na kihingo dirisha-ini no gicicio ahingurite o hanini tu ndirakwira nie ndiamenyire uria mundu ucio ekire okire akigutha gicicio rimwe na akigutha thimu in a span of about 5 seconds maundu mothe mari mahaniku mwanake uria twariganiti na atigirwo nyitete moko guo thimu negithie na ni tauni gatagati na thimu egithie uici wa thimu ni uingihite muno na ndiui niki na riu nie kiria njui kimotivate gohoro ni atiriri the moment wathi wa report kaundu kau gutiri ikinya rio yago na horo wa go trace niona niguo ndoragia mundu umwe atiriri angikorwo DCI magikwenda nginya uhorie thimu nginya oteraini makugira hari ori niki wa report matawaga mundu uria ucio wa ya thimu koguo I don't know wauga ina span of tigugutekerera no ni ndirarigwo atiriri we ni we wauga atiriri ni ukugite hau ina span of 2 months ni utete thimu Buga thimu igiri uko kiria uici wa thimu ni muingi muno no ni ufatie kumenyerera thimu yako na JM okay ni ndo amathari pidire tsegirete horo waige e-Citizen re karatathi hena uhoro wigie nyorona hau uhoro wigie Al-Shabaab karatathi gaka nari why Lamu is a playground for Al-Shabaab niki kiratuma Lamu ikorwo iri kiharo kia itoi cia Al-Shabaab hau niho makoragwo makirugira waganu wothe wigie mibango iria megutabania ya kunyamaria Kenya ya gukorwo makihithukira
kundu gutiganite kuringana na riboti iyo. Yes. Nima mwena gatheti ni ratariria wega uria mwena wa Lamu utuikite gitumiro kia itoi cia Al-Shabaab. Yes. Ne kaheana kwa muhano muheani wa kirira gia Githiramu ugwitwo Rogo Mohammed. Uyu ni mundu wagathikirwo rithathi mwaka-ini wa 2012 na gwataririo damage iria akorirwo eka kamuiria oragitwo. Mundu ugwitwo Rogo Mohammed ni kuratuika ni atumagira gikiro giake kana wira wake eta muheani wa kirira kia Uithiramu kuogomia na kuheana kirira kiruru, agatariria andu uria ati uhoro ati ginya ungiuragana kana ungikorwo ingirite thiini wa Al-Shabaab ati ni ugakorwo no ni ukahota kuingira ikenero. Koguo ni agakorwo ginya ni ekaga fundraising cia go support Al-Shabaab, agakorwo ni amatwaragira irio, agakorwo ni aheanaga materials na gwatuika ginya gukinyeria thaici andu aria athomithitie kirira kiu kiruru bado no marathi na mbere gutwarithia uhoro uyu wa utoi. Undu wa keri uria utumite gituru mwena wa Lamu utuike gitumiro kia Al-Shabaab ni gukuhaniriria kana gukorwo hakuhi na muhaka wa Kenya na Somalia. Wagituika ati hindi iria itoi ici cia Al-Shabaab cia hamurithio kuma Kismayu kuria cikoragwo ciena miri ni cihotaga kuhota kuingira mutito-ini wa Boni uria naguo kwaniririe na itura riri na ugacoka guka gwika utoi itura-ini ria Lamu. Eni aguo niguo maundu matarie mwena ucio. Ni riboti njega muno makiria gikorwo mundu no akorwo akenda gukorwo akimenya muno makiria horo wingi no undu ni ura imagine mundu uyu riria akorirwo akihurwo rithathi na bado ena kirira kiu miri iria handire yes. bado irio kuo. Eni tondu so many years later ginya kiria gitumite kimwe gia kiria gitumite mihango kana kio gia jeshi citu ihotome ni ati amwe a andu aria ona matari thiini wa utoi ucio matiendaga gusurrender itoi icio matiendaga kumaneana ni undu wa kirira giki makunditio. Monithagio ati hindi andu aya mareka maundu maya ri ati ni marakuhaniria na Ngai wao makiria ati kuragana. Na ginya riboti ino no irauga atiriri ni ta Kenya yakorirwo ikiingira thiini wa bara kana haro matangihota gutoria niguo no ririkane ona super powers ati ni ciethemaga na bara ici muno themaga giko ni mabururi ta ma US ni methemaga muno koguo ithuĩ ta Kenya ri turia tukigeria kuingirira thiini wa bara no makaheana uhoro wigie bururi wa US angikorwo matiahotire gukorwo magitoria bururi wa Afghanistan ni uramenya ito iria ikoretwo Iraq mabururi mau mothe no Kenya ri nirageria gutoria Al-Shabaab. Gwiciria uhoro wa kurwa na ito ni uhoro tutangihota kweherera twita bururi tondu ni ukuririkana mwaka-ini wa 2011 kiria giatumire thirikari yoe matua ma kuingirira bara ino. Yes. He muthungu wa kidnapirwo eguku bururi-ini wa Kenya. Yes. Na mutumia wake agikorwo akiuragwo na kiu nikio gitumi kiria giatumire thirikari ya Kenya uge ciigana ni ciigana bare no tutingihota kumieherera. No ni ndirakiona mundu ugwitwo Dikao uria ukoretwo akiruta wira na GSU Elite na DCI ni augite tutireka uru hari bare no ni tuthiete o wega. Okay. Eni na reke tugithiaga na mbere ngoro ngirikania mwiroreri wa Kameme TV heno horogi wigie tafarira njega muno makiria iria muroto wayo ni gukuguna we mwiroreri wa Kameme TV na ne horo wigie tafarira ya twake mucii waku na ugenda kumenya njira njega ya gwaka mucii na kugemia na njira cia kiriu Kameme TV irakurehera tafarira iria iri kuheaga maundu maya mothe tafarira ya twake mucii waku iria iri gukinyagira o kiumia wona cihanda thaa 2 nginya thaa
ithatũ cia ũtukũ na ũgacemania na mũtabarĩri wĩ gatũ nĩwe Nancy Muthoni agakuonia njĩra mwanya mwanya cia kwĩgĩra mũciĩ wa kĩrĩu. Ona wewe diaspora angĩkorwo nĩ mabũrũri matiganĩte no ũkorwo ũkĩgĩa na ũmenyo mwega, ũkũrane makinya marĩa ũngĩkinyũkia na magũkorwo ũkĩgĩra mũciĩ waku kũgerera tabarĩra ya twake mũciĩ waku. Nĩ tabarĩra ĩrĩ gũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia thaa 2 nginya thaa 3 mũthenya wa kiumia, maũndũ magakorwo magĩrĩire mũno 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 makĩria. Bwana JM tũthiĩte wega mũno mũno makĩria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega tũkorwo tukimurika gatheti ya Daily Nation nĩ ũndũ wa matha. Hena riboti haha na ĩrĩo thĩinĩ wa gatheti ya Standard. Headline irauga atiriri, governors reject e-citizen system for county funds. Nĩ ũraririkana atĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ akorwo rirwa agĩkinyia thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima mathabu ma kĩgĩna kĩa mũingĩ PAC na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũtambo ũyũ wa e-citizen ũkorwo ũkĩruta wĩra. Ririkana e-citizen yakorirwo ĩkĩrugũrio mwaka wa 2014. Exactly. No rĩu rĩ kũronekana atĩ mbeca iria ciũrĩire kũgerera kana system ĩno rĩ kana mũtambo ũyũ rĩ nĩ makĩria ma ciringi birioni 10. Nĩguo 9 billion shillings. No rĩu rĩ ũririkane mũthenya wa ira rĩ thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩregana na riboti ĩno. Marauga tutiwe ndeto ta icio. Marauga atirĩ mbeca ciũrĩte. Ndeto ĩno ĩ njega tũkũmĩnokoreria wega mũno. No rĩu ũndũ ũrĩa wĩho kũringana na Daily Nation rĩ magavana rĩ matirenda mũtambo ũyũ wa e-citizen nĩguo ũkorwo gĩtambũrũkio thĩinĩ wake wa makaunti. Nĩ ũhoro ũkoretwo kuo nĩguo tondũ nĩguo tũkoretwo tũkĩhũthĩra national government na ona county government. Hena mamwe makoretwo makĩenda gũtũkorwo magĩtambũrũkio. No rĩu kũringana na marĩa mareyumĩria rĩ magavana matirawenda, tũtirenda mũbango ũyũ. Haya ke twambe tũtarĩrie ici cia ũrĩa mbia ici ciũrĩte. Tũcoke rĩu tũke hau he magavana. On Tuesday mũthũrimi wa mathabu mũnene niwe Auditor General mũndũ gwĩtwo Gathũngũ ofici yake nĩ yarekereirie ndũmĩrĩri ĩkũraraka matũ maitũ na ndũmĩrĩri ĩtegũtũkenia atĩ mbia iria we ũrengagwo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũpark ngari rĩ mbia iria ũrengagwo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũrĩa kwetha huduma cia thirikari rĩ through mũtambo wa e-citizen rĩ makĩria birioni 9 rĩ iria ũrengetwo nĩ arauga atĩrĩrĩ mbia icio rĩ he kũndũ cionoreirio na ti mĩhuko-inĩ ya mũingĩ ti mĩhuko-inĩ ya gwaka bũrũri no nĩ kũndũ gũtaramenyekana. Kũrũmĩrĩra riboti ĩyo rĩ PAC na nĩyo committee ĩrĩa gwĩtwo Public Account Committee ya bunge nĩ iretire andũ aya erĩ mwena wa thirikari na mwena wa Auditor General. Mwena wa thirikari ũrarũgamĩrĩirwo nũ? Ũrarũgamĩrĩirwo nĩ ma PS atatũ. PS wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo Chris Kiptoo ũrĩa nĩwe nĩwe PS wa Treasury. PS ũcio ũngĩ rĩ nĩ PS ũgwĩtwo Belio Kipsang nĩwe PS wa maũndũ ma immigration na e-citizen. Ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ nĩ mũndũ gwĩtwo PS Tanui ũrĩa nĩwe PS wa wa maũndũ ma ICT. No igua no Kipsang Tanui Kiptoo ndigũcokera marĩtwa mau nĩ mwanyita. Hĩndĩ ĩrĩa marapire thĩinĩ wa komiti ĩno ya PAC rĩ marorio atĩrĩrĩ Auditor General rĩ nĩ aratwĩra atĩ makĩria birioni 9.4 rĩ iria inyuĩ monetwo through e-citizen rĩ mũtingĩhota gũtarĩria kũrĩa ithiĩte wĩna marĩkũ makuga unaccounted for atĩ nĩ ciaingĩrire thĩinĩ wa e-citizen no ikĩonorerio kũndũ mũtangĩhota gũtarĩria. Mũndũ gwĩtwo Chris Kiptoo ũrĩa nĩwe PS wa Treasury rĩ arauga atĩrĩrĩ tigana na Auditor General korwo nĩ atwĩtire tũmũtarĩrie rĩ nĩ tũngĩhotire kũmũthereria tũmwĩre atĩrĩrĩ mbeca ici rĩ
twacikirire guku na guku arauga atiriri nie kuringana na umenyo uria ndinaguo wa office yakwa data accounting officer wa treasury na niwe PS nie njui gutire ndururu ona emwe yurite arauga atiriri nake mundu gwitwo afitha wa office ya auditor general amwira atiriri mwire atige maheni mbere ya tukite kumunengera report ino ri nigetha tumwire ati hena mbia tutoe kuria ithiete ri mundu uyu gwitwo Chris Kipto ni twamwonirie report ino na ndahotire gwitetera undu ucio ngi mundu wa office ya auditor general arauga atiriri tiga uguo mundu gwitwo Chris Kipto aroka kumwira maundu maya thaici maundu maria araria haha na maundu maria atwirire muthenya uria twamuragia ciuria ni maundu meri tofauti ni maundu mataraiguana ona hanini koguo ni ngwira Chris Kipto atiriri aria matiga kuhenia bunge riu kai jikaika niyo ya miario ni rathire na mbere na he kaundu kangi mundu gwitwo Chris Kipto arendire gutheria ni gukoretwo gukiuranio ciuria atiriri mutambo uyu wa eCitizen ri ni wao no wirungurwo no thirikari hiye na control yaguo na Chris Kipto Dr. Chris Kipto arakorwo agitheria ati kambuni iria ya mathondekeire mutambo uyu wa eCitizen igwitwo Webmaster Kenya Limited ni yakorirwo igika handing over ya mutambo uyu kuri thirikari na kwarire hindi yo mekire handing over ndarauga niri no ni arauga ni ekirwo handing over ni uretekia no mario na mahinya atia bado ati mari na mahinya bado ni umena control ginyari na ni control ya kindu kigana atia ha he na ciuria nyingi riu committee ino ya park niyo igwitwa ya public accounts committee ni irakorirwo ikiuga ni twa John Mosemanio uyu ni twamba ko postpone mwambe mutuhe wiki igiri twambe tu interact na document ici tondu maundu maria meha angikorwo ya auditor augo nawe Chris Kipto augo ni tugubatara twambe tu interact na maundu maya tondu reke ngwire na no tuhoe committee ino ya park ndigakorwo ni minyonyo ratukithia ni ma interact na document icio marore kana he mbeca ciurite okorwo he mbeca ciurite andu ni morio ciuria tondu mundu in fact ni korwo kuringana na woni wakwa ri ona ni no ngikona woni data JM ni ngisuggest atiriri tondu mundu gwitwo Chris Kipto ni arauga gutire nduru ona emwe yurite ri na office ya auditor general muthurimi wa mathafu na muthurimi wa mathafu ndaragia ndeto cia muhahi aroraga mbia ici ni ciaingirire ciathire no agikorwo report ya auditor general irauga bilioni 9 ni ciurite ri surely mundu ria responsible ni aberwo abio step aside twambe tuguthuthuria athuthurio na ningi undu ngi uria yumiria ni atiriri mutambo uyu ngikorwo niguo uririkane Mbadi niyo wakorirwo akerekereria report igi uhoro uyu mutambo uyu gukorwo ukiintegratwo thini wa counties no umenye heno horo wigie utamburukia wa mahinya hena magavana maiganona mundu gwitwo Mutahi Kahiga ni umwe wale na ningi ni wokoragwo ari vice chair wa kaji ya magavana ni areganite na uhoro uyu wa mubango uyu gutamburukio thini wa county hena magavana metikirite uhoro uyu agikorwo ni governor wa Homa Bay no akauga ati mutambo uyu ndubatie gukorwo ugicokia thutha uhoro wigie devolution kana utamburukia wa mahinya niguo mundu gwitwo governor wa Embu Cecily Mbarire ni arata etikirite uhoro uyu na ndari na thina oguo no arathie na mbere kuthurima haya governor wa Murang'a Irungu Kang'ata ndagitari we arauga atiriri we arauga ndari na thina no na gukiri uguo arauga ati mutambo uyu ni ufatie gukorwo uri wa thirikari not wa mundu kiumbe niguo oguo twakorwo tukiuga atiri uyu webmaster no webmaster uyu no uyu webmaster no na riona mahinya atia kuma mwaka wa 2014 no imagine 2014 ni miaka 11 kuma hindi yo na bado ariona hinya iguru ria mutambo uyu how is that
gitumi kingi kiria giratuma magavana maregane na mutambo wa eCitizen kureho thini wa makaunti ni maretetera na makauga already me in contract na vendors agi aria marahe mahe motungata taru ngithie kundu ta county ukienda gupark gari nuonaga gupark ni star something andu acio already me in contract nao makoria atiriri a contract ici cito nacio ri tondu iti expire ri tugwika atia koguo ni kaundu ge gubatara ubaciriri munene muno na ningi tutigakinya handu tuigue ati mbia ciothe ni ciaturanirwo thini wa eCitizen magavana macerithagirio mbeca ciao cia county gukinyirio kunengerwo ni thirikari nene koguo ni kaundu ge gubatara ubaciriri munene muno thini haya hena report ingi gwenda tukorwo tukimurika karatathi ga gatatu thini wa Daily Nation hena horo wigie ndege no ya Amref niguo irakorirwo ikigwa muthenya wa ira kuria mwena wa Githurai mwena wa Mwihoko no turathie na mbere kugeria gwikira mukonde maria mamwe maria marakorirwo magithie na mbere no kuringana na riboti ni ati ginyagia na riu ni andu eri miri ya andu eri ni irakorirwo ikionekana muthenya wa ira kumana na mutino uyu no kuratuika ati ngari ino iraumite Wilson Airport ndege ino iraumite Wilson Airport na irerekeire kuria ni mwena wa Somalia exactly na ni horo wa kieha muno makiria na Amref ni rarekereirie ndumiriri na ngwiciria ona muthenya wa umuthi rucini ruru tubatie gukorwo tugitanya ndumiriri kuma kuria niguo yes niguratuika ndegeo ni roragire andu 6 ana ni aria marari thini wa ndegeo eri ni aria marari ku nyumba kuri iraguire mwena wa Mwihoko yes eri ni aria marari thini wa ndege na gugagituika ndegeo iguru igiikuruka andu aria maramionire ni maronire igiikia thande cia mwaki eni na tugakiuga Ngai omiririe aria maratigirwo na ni tugweterera kuigua riboti makiria yani kigiracungiririe mutino ucio tondu aya ni marigitari marathiaga guthara andu magumirwo ni mirimu mwana wa cumari marigitari a Amref yes na ngwiciria social media e maundu maingi tondu ngiririkana riria riboti ino iraumirire andu ingi marecirie ni ndege ya jeshi niguo in fact ona he andu marambite go circulate information ati ni ndege ya Biraro no ni ndege ya Amref na Amref ni ruhonge rwa urigitani okay no ngwiciria kiragira atumire hihi andu meciririe ni ya jeshi ni gukorwo Biraro ni iraguthukire hau na ihenya muno ni riboti tugukorwo tukimurika na tukirumirira muthenya wa umuthi tugithiaga na mbere karatathi ni ukauga gatatu ri heno horo wigie mutumia wi haha kuma bururi wa Canada na I'm sure ni wiguite riboti ino mutumia uyu ri akorirwo akiurira bururi wa Canada aretwo Rosalind Wanyeki na actually akoretwo akihujia no riu ri thirikari ya Canada ri judge umwe mwena ucio ri ni arakorirwo akihitukia gucokio gwake bururi-ini wa Kenya na ena ciana igiri 2 daughters na akoretwo agisik asylum gukorwo akihitha bururi-ini ucio na riu bururi ucio ni urakorirwo kirega ki I think ni kuma mwaka wa 2020 hindi ya COVID nirio akorirwo akiurira mwena ucio na kuringana na interview ndirakorirwo ngiona ekite na session imwe ya bururi wa Canada niguo akiuga ati ni kaba manjurage ndi bururi-ini ucio no ndingicoka bururi muturire wakwa wi hatikaine nima arauga I'd rather die juragai handu ha gucokia kuri uguo bururi-ini yes tugukorwo tukimurika uria ndeto eno igukorwo ikiyumiria thiku ciguka horo wigie Rosalind Wanyeki niguo eno horo guonete tugithiaga na mbere Inside Ruto Raila Road to 2027 Pre-Election Alliance. Ni horo wigie uria maundu matarie angikorwo ni ukoretwo kimurika bisha na muno makiria ni horo wigie
biteka cia CHAN hediria Kenya yathakaga na DR Congo ri mundu gwitwo President Ruto mundu gwitwo Raila ni makorirwo makionekana mena ngwataniro ya hakuhe muno makiria and actually tuonire mundu gwitwo minister munene na we minister wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi haraihu I don't know bisheo ihana atia kuringana nawe Nyayo Stadium ari haraihu ni aiguaga nginya heho ni kaundu tuikara tukiroraga muno yes na kae ni twina interesting times ha guthie na kafereri tondu riu ungira oko ni mundu ta Raila athiriti yake Sifuna ni muthiriti wake miario hena miario iri araria hena yangi na wanga na au hena miario iri mararia no the ni andu ababa na acio othe gutire mundu uraria mugambo wake koguo ri ngoro ya Raila iha ketweterere tuone no menye tha ici mwihoko wa mundu uria humbite William Ruto nguo ni Raila Odinga kwa ihinda riri tukirikiriria ri neno ni ndereti tugukorwo nayo ikireka ritu ria keri kana ria gatatu ri ria gatatu ria muthiari ni ngiende kuigwa mawoni maku mundu gwitwa Musalia Mudavadi ri no athiite na mbere gukinyiriria ati ngwataniro ya bururi wa Kenya na bururi wa US ri no njega ririkana bururi kana thirikari ya America ri ni rathurima bururi wa Kenya gukorwo uri a non-NATO ally ndiri ngwataniro-ini ya NATO no ni ally ya ngwataniro ino na ni kumana na uria bururi wa Kenya hihi ukoretwo ukionekana gukorwo wina ngwataniro ya hakuhi na bururi wa China ringi Russia urona Kenya ikurugamirira ha muthenya wa ira minister munene Mudavadi ni arari thiini wa committee ya immigration na arakiurio ciuria ciigie ngwataniro ya Kenya na US na arauga a Kenya mutikamakio ni uhoro ucio muraigua ati US ni rauga atia arauga bill iyo itwaritwo ni Senator Kiumbe mundu gwitwo Jim Rich no ucio ti murugamo wa Trump araugire ucio ni murugamo wa Senator Kiumbe ati Kenya US no ikorwo ikieheria thiini wa gukorwo me ally na Kenya thiini wa ngwataniro iyo koguo arerire a Kenya mutikamake ithuĩ ni turathi na mbere kwarania na thirikari ya US ngwataniro itu no njega koguo mutigakorwo na wasiwasi ni tugweterera tuone tungi lose ngwataniro yo na US ri ni iguthaine ne tondu ginya funding ya maundu ta ma intelligence ni twamukagira na gikiro kinene muno kuma kwa US ni all right thank you muno makiria bwana JM ni gukorwo hamwe na ithu rucini rwa umuthe niguo kiugo kia mwisho kuri mweroreri na tukierekera weekend ngwenda gucokeria ngatho ari othe matwirorera nyendithiria arata akwa akuria MKU makigraduate muthenya mwega makiria murata wakwa gwitwo Freddy na njokerie murata wakwa gwitwo mzee wa Boma senator wa Kirinyaga ngatho tondu ni atwirораgira ni atwirораgira na ndimugeithiria andu akinyiririnyaga matongoretio ni Chamu Senator Murango aya ni ngwihoka ni akorwo akiamukira ngeithi cio na thengio muno makiri nyothe muratwirorera rucini rwa omothe asanteni sana na ngiambiriria ngugite director ni Saimo ni gutukanirwo hanini Chamu nikio Chamu ndiraigua ta he is shouting Jam ndumwira ni the baby girl ndiraigua ta ara shout Chamu ndashoga muhera Chamu tukiuga ni watikira thengio muno makiria inyothe murathi na mbere gutwarana hamwe na ithwe nitugukorwo tugikiria oro hanini wona twacokereria ri nitugukorwo na ageni eri kuma county ya Kirinyaga oro hamwe kuma county ya Naikuru mwena wa Moro tukorwo tukimurika riri uhoro wigie devolution maundu matari atia ningi uhoro wigie maria mothe marathi na mbere thini wa bururi wa Kenya thi na mbere kwaraniria hamwe na ithwe ni tabarira ya arahuka rikiratha nituracokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Kameme TV. Kula pamoja
kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama Skiza tune yako, dial *811 *620#.